regardless of aumete kuri now kana me hamwe kana matire hamwe mwana akoragwo kirathimo yes na andu othe maciaragwo matari na mehia ucemanagia na moko muhuro uyu hario wajia kumenya maundu na ciana ciothe iciaragwo ciĩ thaka mundu acenjagia form kuringana na uria thi kuringana na muratindikana na thi no niguo riu uingira luku-ini yaku Like you want makiwa na itonga ni ko ciende nderu ona iria njiru no le mwana le it's a blessing and can be a havoc in equal measure especially newborn yes newborns re ciana muno igiciarwo ri ndu akoragwo ri nyongo-ini ya nyina for mieri yothe mieri kenda yes riu riria mutumia aitanahirwo mwana ri mwana ucio ajagia riu thabari ya kuiguana nake na thi yes kuhihia ria turahihia kunungirwo ni ndogo mandegene yes nduthi thabari yo ri na no riu akihinguka riu digestive system riu to ni arakionga iria ria nyina riu akanjia riu nake kwirira kiria araria na ku digest process iyo yothe ri ndiukaga seamlessly ndithia ata clockwork ni uria thaa ithia na ndiciragirwo ni sekendi it's no clockwork andu aria magite ciana ri no makuire wiki cia mbere igiri ri ni cikoragwo ciendito na irituhagira andu othe ona mwako wona ciana igiri oro cio ko wi komyunyu to ciana nacio wiki cia mbere igiri ni ariri na ndioi gitukira gituma marira go tuko uthi mwana zo iwa akirira muthenya no tuko kwaja riri mwahoria thitima gatoro gacika ni hori aigagirira nake akaigirira kirero mayo-ini nginya kona gake ina niko rutira kurira mwagia thitima akira agaikara ngoguo riu mwana wa mbere ri mutura mathimu kurira mamiguo riu mami arerire nduramuhutia kaigua te muhiu asa ni murorete daipa esa watakonda acenjia mutha uthie nguo hindi mwana ari arataima oriri mwamwongithia gacunga ugithi kumiga thiu niguo ciana ciaragwo cioe moko na irigagia gutuika ndurika ona meru ari mamenya na guoko macokaga kurituira atumia muno maikania ile kumenyeria guoko kuinainio kila saa riu horo ucio ri hau ni umenya parenting is collective responsibility aya makio hikanitie tondu mwana ucio ni ariraga ukaigua riu ni mura take turns ya kuinaini Jauh no ibu amani bamaki ya thitima. Ema muria ni mara concern. Ni mararugama na inyue. Na ndiragura. Ore ni gotheri ka mbere goka. Hau niho akiragira. Rucini. Akanira ndio utorora kuria ta njori ya mutu muinainirie ndona ukiagira mundurume we na newborn ukoragia ni ainainia riera nyaka geicoka arame macie kuinira mwana kumubemberesa na mutumia ni akwira bas bi mama mundu mani ya ukimwega funny facial expressions bulu kama
Othia iroko yo nekio cokire gwo muthuri. Rukenge twinaruo ne. Yo no bida go other reinforcements. Ogokiria the elder siblings now mainaini. Kome. Mutu atware na hau. Rä angärä må thenya nä må igua muonie nja nä kä njä ra ndiendaga kuona rä no break monopoly ya nyumba monaga njamakire acoka rä u akona nä ona nduthi igä rä ona gå tiracenjia akoerera rä ngä you know we don't have much resources cia kuhoreria mwana riu tana kwe mukaguo muongithie nyondo ndarenda ukaigua atiriri okay what do you want in this life wiki icio igĩrĩ cia mbere rĩ itikoragwo hũthũ nĩũragio nĩ nĩkĩ mwana karwarire aca wa nĩ arĩra mũno ĩgakerera nginya gaka wĩtagwo kuma ngoro ona cio ciahĩtũka hau okay kwĩ marĩraga ona mweri na ĩrĩ no icio nĩ attention seekers na nĩ makoragwo very emotional ona makũra nĩ makenda na